Thabarĩ ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ya kwambata kĩrĩma ũmũthĩ ĩhũrĩirwo cabi mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa agĩire na gĩikaro kĩa mwanya na atongoria a kaunti ĩno. Kazi tumeiona imefanyika hii miaka 5 kuliko pale beleni, kwa sababu ya mambo ambayo ilikuwa yanaendelea. Kwenda mbele, kama wewe Mkenya ungetaka yale ambayo imekuwa ikifanywa na Uhuru yaendelee, basi mwenye ataipeleka mbele ni Raila Amolo Odinga. We are going to tell you one thing, Baba. Sisi kama first time voters tutakushikilia kwa sababu viongozi wetu tukiongozwa na Uhuru mkubwa wa nchi hii yetu ya Kenya, tunajua ya kwamba Uhuru hawezi tupoteza. Na mũgambo ũmwe atongoria ya manĩrĩra Odinga nĩwe makehokera kura ciao hĩndĩ ya gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka ũyũ, kuona nĩwe ũrĩ na mĩbango mĩkinyanĩru ya gũteithia mũingĩ wa gũkũ o ũndũ ũmwe na bũrũri. Twacoka mũciĩ twarie na anake aitũ, kana tiguo? Matigokae kũhenio gũkũ na tũindo tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ, na nĩ twĩ thirikari nĩ ũtũũro, na thirikari nĩyo ĩtũmaga andũ irio ciao cigĩe bata, mĩgũnda yao ĩgĩe bata, ona biacara ciao cigĩe na kĩene. Makĩregana na mĩario ya atĩ kĩoneki kĩa Odinga gĩa gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri kĩratindĩkwo nĩ thirikari, atongoria aya nĩ moririe mũingĩ wa Mount Kenya wĩikare wĩhũgĩte kũiywo maiyũ nĩ atongoria arĩa maroka na ciĩranĩro itangĩkinyanĩra. Angĩkorwo Mũgĩkũyũ nĩ aririkanaga na nĩ acokagia ngatho rĩ, ngatho iria tũbataire gũcokia nĩ kũrĩ mũthuri ũrĩkũ ũyũ? Tũkũnyitanĩra hau, yule atakaye maliza barabara. Tutaki ubaguzi. Juzi wengine wanasema ati madoadoa madoadoa. Hapa hapa Nyandarua nyinyi muko na IDPs, IDPs, watu ambao walikuwa wako na makao yao, wako na mashamba yao, walikwenda wakavamiwa, manyumba yao yakachomwa na watu wengine, wakaingia kwa mashamba yao kwa nguvu mpaka sasa. Mwena-inĩ wake Odinga nĩ amũkĩrire ndeto ĩno na moko merĩ, akiuga o ta gĩkwa na mũkũngũgũ mũingĩ wa Mount Kenya ndũkaumanwo na thirikari yake angĩkahotana. Sahii tutakupeleka huko State House. Tukitaka Vice President awe Mkikuyu wetu hapa Mount Kenya. Ni kweli? Atoe mtu kutoka hapa kwetu. Raila Amolo Odinga wakishikana na Uhuru Muigai Kenyatta wakatuletea BBI, ikapatia Ndaragwa uhai na constituencies zingine 26. Hata wale wabunge ambao wako kwa upinzani na UDA hawaelewi ya kwamba mwenye watakuja kulilia mwishoe ni Raila Amolo Odinga. Raila ambĩkĩte icera rĩake rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atanyĩtwo gũcera gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwĩra mũingĩ kĩrĩa gĩatũmire mahĩtanie na mũnene wake, atongoria a Azimio makiuga no mũhaka president aheo gĩtĩo. Thabarĩ ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kĩrĩma-inĩ yainĩkĩrĩra kaunti-inĩ ya Nyandarua ũmũthĩ, mũthenya wa rũciũ agĩtanywo gũtwara kambĩini ciake kaunti-inĩ ya Kajiado kwendia mũbango wake wa Azimio ũndũ ũmwe na kĩoneki gĩake kĩa president. Ngĩribotera Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.